Arutwo arĩa mekĩte wega maumĩrĩra-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2024 nĩ maumĩrĩte gũkũngũĩra ũhotani wao. Mike Shamara Mũhuana kuma cukuru-inĩ wa Kabianga High agĩkũngũĩra kũnyita grade A ndũgamu. I had mixed emotions. I didn't know if they were gonna come, if they were not gonna come, if they were going to come out good or bad. So I was in a state of confusion. But then I just remembered the word of the Lord in Philippians 4:6. Nake Joshua Mũngai kuma cukuru wa Baricho High akinyita A- na aya erĩ magĩkũngũĩra ũhotani wao cukuru-inĩ wa mũthingi kũrĩa mathomagĩra na kũrĩa nĩ hakuhĩ na mũciĩ kwao itũra-inĩ rĩa Kidifama Kikuyu. And we thank God that they have come even at this time, and they have come well. And I think all the anxiety that was brought by the delay has been wiped away by the joy of this moment. Itũra-inĩ rĩa Karurumo Kĩanda Teto kaunti-inĩ ya Nyeri, Patrick Thuku nĩ mũrutwo wa cukuru wa imwana wa Kagumo nake agĩkũngũĩra gũkinyia grade ya A ndũgamu. Geire ya 83 points. Yeah, na geire 83 tondũ hoire Ngai na kwĩbanga wega. Anyitanĩire na andũ a bamĩrĩ na mũingĩ wa itũra rĩrĩ akiuga merirĩria make nĩ gũthomera ũndagĩtarĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi. Ngire gũthiĩ gwĩka medicine nĩgetha ngorwo ndagĩtarĩ ndeithie andũ tondũ Kaunti-inĩ ya Kirinyaga thukuru-inĩ wa Baricho gũkinyĩria rĩu arutwo arĩa makinyĩtie grade ya A ndũgamu nĩ 33. Twarĩ na plain A's 25 and so far twĩna A 30. Twĩna A- 100 so far. Last year twarĩ na 87 and other grades following like that. B+ twĩna 93, B 83, B- 55, C+ 41, C 17, C- 6. Gũkũ nakuo thukuru-inĩ wa imwana wa Kĩrũgũya, Monica Samuel Njoroge akĩgwatĩra A ndũgamu, nakuo thukuru-inĩ wa Kĩrũgũya wa airĩtu Kamau Evelyn Mũthoni nake akĩgwatĩra A ndũgamu. Precise maybe biomedical engineering ama aerospace engineering, either in University of Nairobi ama abroad. He has been very hardworking since he joined Form 1 in Mangu. He has been an outstanding student, so he has been doing so well. Rĩu aciari marendekithia thirikari kũmũrĩka na gũtabarĩra wega marĩhi ma gĩthomo kĩa university nĩguo arutwo aya mahote gũkinyanĩria kĩroto kĩao kĩa mathomo na gũtuĩka kĩrĩa o ũmwe erirĩirie. Koguo no tũrie thirikari itũ ĩtĩkĩre tu gũikara thĩ na andũ arĩa mena ũgĩ mũingĩ wa mwena wa gĩthomo nĩgetha marore ũrĩa mũbango ũcio ũngĩagĩrĩra makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.